Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Twambagĩrĩria tabarĩra thinacara cia rũcinĩ na mohoro, tũgoka magathĩti, tũgoka mũgeni wa mbere, tũgacoka tũkarigia na mũgeni wa kerĩ ũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ Nyathio Kibe na megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ twĩna Bwana Joe Nyũtũ wa Ngũgĩ, mwarimũ mũnene kũrĩa St Michael's Girls ĩkoragwo kũrĩa Keno Murang'a, na egũtwĩra ũhoro makĩria wa thukuru ĩno na okĩte nĩgetha twarie ũhoro wa ciana gũthomera mũciĩ, tondũ rĩu ciana ci mũciĩ marainũkire ihinda rĩtakinyĩte rĩrĩa tũkoragwo tũrĩ ta aciari tũmetereire marĩkie tamu, na matinoka mĩago mũciĩ, matinoka ithako mũciĩ, matinoka mbũrũrũ itũũra, matinoka mũciĩ matwarwo gwa cũcũ. Marokire nĩ tondũ kwĩna coronavirus, nĩgetha maikare na aciari. No hĩndĩ ĩno ciana i mũciĩ rĩ, cigũkorwo cigĩka atĩa? Ibatiĩ gũkorwo cigĩka atĩa? Tondũ nĩ waigua nĩ gũtigithio maratigithirio kwa ihinda gĩthomo. Mwana mũciĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa? Wĩ ta mũciari ũgũkorwo ũgĩka atĩa na mwana thikũ ici megũkorwo me mũciĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkoiga ciana icoke kĩrathi? Ririkana tũkĩmuramura magathĩti nĩ tuona cukuru ĩmwe kũrĩa Mathĩra, arutani nĩ maranyitirwo nĩ tondũ wa kwaga kũrũmĩrĩra presidential directive ya kũhinga cukuru ciana cinũke. Maũndũ macio mothe Kamau wa Kang'ethe ekũmaithĩrania wega wamũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS 22488, na kũringana na ũrĩa mũtaaramu wakwa wa gĩthomo studio egũkorwo akĩnjokeria ciũria na ũrĩa egũkorwo agĩtũtaara tũrĩ ta aciari. Karibu sana Bwana Joe Nyũtũ wa Ngũgĩ. Pole, ti mũtugo witũ kwaga kũgeithania na moko, no rĩu korona ĩno nĩ tuonirie ũhoro. Nĩ mũiguĩte ndeto ciayo kwanyu? Ĩĩ, ndeto nĩ ikinyĩte wega cia corona, na andũ othe ona kũrĩa icagi-inĩ nĩ mamenyete atĩ kũrĩ na ũgwati ũcio wa mũrimũ ũcio wa corona virus. Warangia nao ũrona marauga atĩa? Ũrona andũ marabehave atĩa? Mena guoya? Yani kĩrera kĩhana atĩa? Andũ thank you Bwana Kamau. Andũ mena guoya, no ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ andũ othe marĩ na information Nĩguo nĩguo. ya mũrimũ ũyũ. Ona wathiĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora andũ no marakĩgĩa na magerio mau ma kũgeithania, tondũ nĩguo ũndũire witũ. No andũ no marathiĩ mamenyerete wa kũgeithania, ona andũ akũrũ ta maitũ nĩ marathiĩ rĩu makamenya ũhoro wa ngeithi ũrĩ na ũgwati. Koguo information nĩ ĩthiĩte wega. Nĩguo. Maũndũ marĩa thirikari nginya rĩu ĩkĩte, mũrĩ kũrĩa matũũra-inĩ, mũrĩ athomi a thukuru, mũrĩ investors, thirikari mũrona ta ĩgeretie, ta ĩkĩte wega ĩgakũrũa na corona? Thirikari nĩ ĩkĩte wega mũno, nĩ ĩgeretie mũno. Tondũ response nĩ ĩkoretwo ĩ njega, tondũ tũraria ũhoro wa less than a week, tondũ case ya mbere ĩrĩa twerirwo nĩ ya confirm rita rĩa mbere nĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩthiru, na rĩu nona gũgĩkinya mũthenya wa kiumia, thirikari nĩ yoete makinya, ona mũtongoria wa bũrũri akauga macukuru mothe mahingwo kwambĩrĩria Jumatatũ. Koguo nĩ nyonete response ya thirikari ĩ njega, ona ũhoro wa kũ disseminate information ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ, tondũ andũ nĩ maramenya ũhoro waguo na ũrĩa mangĩgitĩra. Koguo thirikari nĩ ĩkĩte wega. Thengiũ mũno Bwana Nyuto. Anne Wanjirũ wa St Peters Kamũkũnji Secondary School kũrĩa Eldoret aranjĩra ngũgeithie, etereire ũheane motaro. Na mũndũ ũngĩ wanjĩra ngũgeithie etagwo Charles Mũngai, mwathomaga nake kũrĩa Icagaki. Nĩ ndamuona. Anjĩra ngũgeithie mũno. Thank you. Nĩ mũhingĩte St Michael's inyuĩ? Nĩ twahingire, na angĩkorwo he ũndũ tũtangĩenda gũthaka naguo nĩ ũhoro ũneanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Koguo ithuĩ nĩ twekire ũrĩa thirikari yaugire kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri, na tũkĩhinga cukuru citũ mũthenya wa kerĩ, gũtirĩ mũrutwo wararire kũu. Koguo ithuothe twĩ mũciĩ. Thengiũ mũno. Ndaigua wera Njoroge atĩ gĩthomo nĩ mũrakinyĩte hakuhĩ 90% gĩthomo gĩa tamu ya mbere. Mũratigĩtie o igeranio. Ũngiuga atĩ hau harĩ rĩ, matukũ maya ũhoro ũcio rĩu ciana itineka igeranio, makĩinũka nĩ mũramarĩirie matigakĩinũke na stress, maũndũ ta macio? Ciana ikĩinũka nĩ twacineire wĩra wa kũruta ciĩ mũciĩ. Homework, good. Tondũ homework, tondũ kũringana na ũrĩa ũĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri aigire tũramba kũhinga ndukũ 30, no tũtiũĩ kana no gũthiĩ na mbere hihi gũtuĩke nĩ tũkũhinga ona makĩria. Koguo nĩ twaneire ciana wĩra wa kũrutĩra mũciĩ, nĩguo homework, wĩra mũingĩ. Rĩu ira naguo toguo ndagweta hĩndĩ ĩyo tũkwaragia na Bwana Njoroge, naguo CS wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ ararutire mũtaratara wa ũrĩa ciana igũkorwo igĩthomithio kũhĩtũkĩra rĩndiũ-inĩ, TV-inĩ. Na ona kũhĩtũkĩra YouTube, na arakiuga ona arĩa nao mangĩenda kũ access KICD approved materials, kana nĩ mabuku na maũndũ marĩa mothe ma makĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra KICD, nao no mathiĩ Kenya Education Cloud na mahote kuona maũndũ mothe marĩa mekwenda. Koguo maũndũ nĩ mega, nĩ ndĩrona mabangĩtwo wega na ciana ciĩna wĩra mũiganu wa kũruta mũciĩ. Nĩguo, nĩguo. Haya, kũrĩa cukuru rĩ, ĩtagwo atĩa? Ndikana ĩtagwo timetable, ũrĩa kuma rũcinĩ, ũrĩa ciana igwĩka nginya hwaĩ-inĩ. No ĩrũmĩrĩrĩke mũciĩ? Ah, hau hena changamoto hanini, bwana Kamau, tondũ Kuma mwana okĩra discipline ya thukuru mũciĩ, mũciari no aremwo nĩ kũmĩkĩra, kana program ũrĩa thukuru ĩkoragwo ĩhana. Mũciari ndangĩhota kũruta wĩra ũcio wega, no nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwerũ ũkĩte na no mũhaka tũteng'eranie naguo. Koguo aciari no mekwĩrutĩra, no matingĩkĩhota kũiga mwana na program ũrĩa mwana akorwo program nĩ thukuru, atĩ cai ũnyuaga thaa cigana ũna, ũkaingĩra thaa kĩrathi thaa cigana ũna. Harĩ ona changamoto harĩ aciari. Tondũ mwĩkaga atĩa kũrĩ ciana? He kaũndũ keho itangĩhota kuga nĩ kaũndũ ka ga mũthemba culture, ũrĩkũ, ga culture. Ta rĩu ona kana gakĩanjĩrĩria gĩthomo, kangĩthiĩ ũrĩa kerwo nĩ mwarimũ, rĩngĩ wone mwarimũ ndekũmenyete, ũke ũgerie gũkagarũra wĩ mũciari, gatingĩtĩkia, tondũ koĩ we wĩ mũciari, we ndwĩ mwarimũ. One. Koguo rĩu thĩna ũcio, ta rĩu mũciari ndĩrageria gwĩciria, mũciari ta rĩu ĩrĩte mwana ũnyue cai thaa 2 igĩkinya, wambie gũthoma mathabu, ĩgĩkinya thaa 2:40 ume hau ũingĩre gĩthũngũ. Ona mwana nĩ ekũgwĩra, "Enda ndinawe, tiga ithako," tondũ ũyũ ti mwarimũ. Koguo no nĩ megũkĩgeria ũrĩa mangĩhota. Rĩu mũciari egwĩka atĩa? Mũciari nĩ mekũgeria kũgeria kwarĩria ciana, tondũ hena changamoto ĩngĩ. Aciari o matitigĩte gũthiĩ mawĩra marĩa mathiaga, cukuru nĩcio irahingirwo na aciari makĩrĩ mawĩra-inĩ. Koguo mũciari ndangĩhota gũtinda mũciĩ na ciana, na nĩ wamenya atĩ marakĩrwo maikare mũciĩ, matigathiĩ na kũu kũrũra Ti na kũu. kũrũra. Ti kũrũra. Ti ti mwana holiday watũma. Marĩ actually nĩ kũhithwo mahithĩtwo mũciĩ nĩ ũndũ wa matikagĩe na mũrimũ ũyũ. Koguo aciari rĩu nĩ kũruta marĩrutaga wĩra mũingĩ mũno wa kwarĩria ciana, hihi mathaa ma hwaĩ-inĩ na kĩroko, hihi magĩthiĩ magatiga mamera. Ah, mwĩke ona nona nona, wakorwo nĩ radio mũhingũrĩre thaa cigana ũna kũringana na ũrĩa timetable ĩyo ĩkĩhana, kana TV, na magĩkorwo makĩmaragĩria, na hihi angĩkorwo kwĩna caregiver wĩ mũciĩ, hihi mamwĩre no agerie kũmaroraga kana nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Aciari matireharĩirie. Matireharĩirie. Nĩ ũndũ wa gũka wa gũtũkorera, ona aciari onao nĩ maraigua marĩ ona stress. Nĩ mwatũrehera ciana, nĩ ciainũka, nĩcio ici. Kabajeti ndũrarĩ nako, bithi ũrarĩhĩte ya tamu ng'ima. Ũngĩra mũciari atĩa? Rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩ, kwĩ maũndũ mamwe mokaga ta ũrĩa mũrimũ ũkaga ũtukũ, na ndũkũbangĩte atĩ nĩ ũrĩgĩa na mũrimũ ũtukũ, na no mũhaka ũgĩe rĩu na ũrĩa ũgwĩka, ũgĩe na mikakati ĩrĩa ũgwĩkĩra, tondũ ũndũ nĩ woka ndũkũwĩrĩgĩrĩire, no nĩ wagĩgũkora. Rĩu ũguo noguo aciari mekuoya kĩũndũ gĩkĩ, atĩ tũtirerĩgĩrĩire ciana nĩ igũka ihinda rĩrĩ, tũtirerĩgĩrĩire nĩ tũkũneo wĩra wa kũmaroraga kana nĩ mararuta homework yao, no rĩu rĩ, o ũrĩa mũrimũ ũkaga ũtukũ na ũkahang'ĩrwo, noguo rĩu tũkũhang'a nĩgetha tuone ũrĩa ciana ici Haya, nĩguo. igũikara Thengiũ. mũciĩ. Thengiũ. Mũciari no andĩkĩre mwana ka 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 nĩ ga timetable kana nĩ karota ka kuma thaa ici nginya thaa ici, ũgeka ũũ, thaa ici nginya thaa ici ũgeka ũũ. Actually nĩ abataire ona mwana mwenyewe, especially a high school, ani ta Mwana ithuĩ wa tũndiraga nao, nĩ abataire gũkorwo na personal timetable, a personal study timetable. Ah, nĩ tũmatrainĩte gwĩthondekera timetable ĩyo. Rĩu kĩrĩa mũciari angĩka nĩ kũ no kuona atĩ ũndũ ũcio mwana nĩ awĩka, nĩ athondeka timetable, one nĩ athondeka timetable ĩyo, na no amwĩre amuonie na one nĩ athondeka, na acoke amwarĩrie, amwĩre ndũgagĩthondeke o timetable ĩikare o harĩa mandĩko-inĩ, ũkamĩrũmagĩrĩra. No rĩu mũciari ena wĩra mũnene mũno wa kũruta, especially because of the young ones, ta rĩu twana twa primary school, tondũ rĩu rĩngĩ tũu tũtirainĩtwo ũrĩa tũngĩthondeka personal timetable. Rĩu mũciari rĩngĩ agatho nĩ ekũbatara oe authority yake ta mũciari, tondũ aciari aingĩ, luckily, arĩa mekuo today nĩ aciari onao ma athomu, koguo no mamenye maũndũ mau ma gũthondeka timetable. Koguo nĩ kũbataire mwana athondekerwo program ĩyo ĩgĩtwo timetable. O ũguo a high school nĩ mũmonagia? Nĩ tũmonagia na ũrĩa twahinga thukuru. Ta rĩu nĩ wamenya that term icokete kũhingwo for over 2 months. Koguo nĩ tũmeraga, nĩ tũmatrainĩte ũrĩa ũgũthiĩ ũthondeke personal study timetable na ũkageria kũmĩrũmĩrĩra. Koguo acio nĩ moĩ, no nga ũrĩa ũngĩenda kwĩrigithia. Ciana cia gwaku St Michael's Girls Keno makĩinũka rĩ, mahanaga atĩa maigua nĩ mainũka nĩ Tamu ti thiru matiĩkĩte igeranio, mainũka nĩ coronavirus. Yeah. Mwana wa ũmũthĩ wothe, bwana Kamau, harĩa hothe ũgũthiĩ, cukuru yothe, mwana wa ũmũthĩ nĩendete mũno kũinũka. Koguo ciana irarĩ very excited. Ona ũngĩrathiĩ ona Thika taũni ũmwe makĩinũka, marakenete every mũno. Other student mararĩ very excited. Ah, na nĩ cukuru ciothe, koguo nĩ makenete mũno, na tondũ mwana nĩ mwana, nĩ arĩ wana, tondũ nĩ mwana we ndaramenya ona nĩ mũrimũ arageria kwepucwo naguo. Ĩĩ, ma. O rĩu ũndũ monire nĩ kĩũndũ kĩega, so ciana ciarĩ ngenu mũno ikĩinũka. Na ciana cia today ti nyingĩ ciendete kĩgerio, na ndĩrakwĩra across the board, cukuru ciothe, na nĩ wonaga ona university rĩmwe makĩrehe thĩna matigeke kĩgerio. Actually, ona mĩgomo mĩingĩ yakoretwo second term mĩaka mĩthiangu yokaga, arutwo a form 4 makiuga matikwenda gwĩka mocks. Koguo ndireciria, to be very frank with you, ndireciria atĩ ciana cio nĩ iragiĩka nĩ gũkorwo itineka kĩgerio. Aca. Ciana nĩ ngenu mũno. Nĩ kũrĩ marakena nĩ ũguo. Na ũndũ ũcio atũtabania. Wĩragwo onakorwo tũtirĩ na mahinda, wĩragwo nĩ tondũ ciana cia ũmũthĩ ciĩ ngũrani mũno na ithuĩ rĩrĩa tũrathomaga, tondũ hĩndĩ ĩyo twathomaga TV yonekagĩra thukuru, mũciĩ gũtiarĩ. No rĩu today TV mũno yonekagĩra mũciĩ, cukuru gũtirĩ. Koguo mũciĩ nĩ gũkoragwo kwĩ better than home, I mean kwĩ better than school. No hĩndĩ ĩyo itũ school was better than home, but today home is better than school. Koguo ciana nĩ ciendete mũno kũinũka. Aya, nĩ wagweta TV na twĩ TV-inĩ ya Inooro. Rĩu kĩũria gĩkĩ ngũria atĩa, mũciari agwĩka atĩa na TV nyũmba na ndirĩa ndahũri Inooro? Rĩu nĩ maũndũ mothe, bwana Kamau, nĩ ma balance. A balance, tondũ no mũhaka TV nĩ njega na ũguo ũragwĩta tũrĩ TV-inĩ, no nĩ thĩ tũthĩnagia mũno ũhoro wa gũcontrol ciana rĩrĩa ciĩ mũciĩ, tondũ rĩu ciana thĩna wacio nĩ kwaga control, na nĩ mũthũngũ augaga too much of anything is poison. No rĩu today mwana no atinde TV-inĩ kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ. Rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ kũgĩe na balance. Mũciari agerie kũ balance ciana ici. No mũhaka ũciarĩrie, cikara cikĩaragĩrio, ikerwo TV kidogo, ũgathoma hanini, that balance. Mwana angĩ control atĩa? Control ya mwana ĩrĩa very effective, nĩ ingĩũrio, ingiuga nĩ ũkorwo wĩ mũciari kana wĩ mwarimũ, ũkorwo wĩ maũndũ merĩ, ũkorwo wĩ firm. No wambe ũkorwo wĩ friendly, ũcoke ũkorwo wĩ firm, atĩ mwana ũcio nĩ mũrata waku, no nĩoĩ marĩa ũtuĩte marĩa magĩrĩire, mau ndũ compromise, mau ndwĩtĩkĩraga mwarĩrĩrie. Nĩoĩ atĩ daddy, twĩ ndũgũ, no ona ũngĩka ndũgũ nĩ yambaga gũthira, kana mwarimũ fulani nĩ mũrata wakwa, no ũngĩka ona kana wage gwĩka ona Ndũgũ nĩ ndũgũ nĩ ĩthiraga, na akarũmĩrĩria no mũhaka gwĩkwo ũguo. So ũkorwo wĩ friendly but very firm, na mwana amenye ũguo nĩguo hiana, kana nĩ mwana waku mũciĩ, kana nĩ mwana mũrutwo waku, mwana ũcio ona ndũkoragwo na thĩna wa kũmũcontrol. Haya, tareke ngũrie kĩũria, tondũ nĩwe niĩ njũragia ciothe. Igeranio ikoragwo i cia kĩ? Bata wacio nĩ ũrĩkũ? Ah, kĩgerio kĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere, kĩgerio nĩ gĩcavaga as a feedback. Ona we wĩ mwarimũ ũkona atĩrĩrĩ, tondũ ndathomithirie andũ aya rĩ, na rĩu ndamane kĩgerio rĩ, kũringana na ũrĩa meka rĩ, actually onawe ũkoragwo ũkĩgeria kũringana na ciana ici ũrĩa ciĩka kĩgerio kĩrĩa ndacine. Kũringana na ũrĩa ndacithomithĩtie rĩ, nĩ ũndũ mataũkĩirwo nĩguo maga mangĩaga kũhĩtũka kĩgerio kĩu wega, wone othe gũtirĩ weka wega, onawe nĩ ũkũgĩa na feedback, ũmenye na handũ hau ndiarutire wĩra wakwa satisfactorily, ndiarutire wĩra wakwa na njĩra Tondũ nginyanĩru wega. Nĩ magwa mũno. Nĩ magwa mũno, koguo no gakorwo gathĩna karĩ gakwa niĩ ndĩ mwarimũ, tondũ mangĩkĩgwa othe rĩ, matingĩkorwo othe. Koguo nĩ feedback harĩ mwarimũ na harĩ mũrutwo. Nĩguo. Haya, rĩu we ũkagĩra ho ũrĩ ta principal kana mwarimũ mũnene wa cukuru, ũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio kĩhana ũguo? Kĩgerio gĩoka Kana ũguo abatiĩ rĩ, gwĩka atĩa? ya nĩ feedback nginya harĩ management ya cukuru kana administration ya cukuru. Tondũ nĩ ũkuona ta rĩu ona igerio cia mata KCSE national exams, rĩu nĩ kũgĩaga na mũcemanio, tũkorania atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩthũngũ kwa ngerekano, mwaka mũthiru twekĩte ona mwaka ũyũ tweka ona nĩ kũgwa twagwa, I mean, nĩ twaima harĩa twarĩ twacoka thĩ. Nĩkĩ? Na tũtingiuga nĩ kũrĩa tũrarĩ na ciana, ona gũtuĩka kwĩ mĩaka ĩgĩthiaga ũgakora ciana cia mwaka ũyũ itihana cia mwaka ũcio ũrarĩ ho. No mũhaka mwarimũ ũcio agerie atuĩre atĩrĩ, nĩkĩ arecia, nĩ factors irĩkũ iratũma angĩtuĩra iratũmire tũthiĩ thĩ kĩ performance. Koguo nĩ feedback nginya harĩ administration ya cukuru, nayo nĩyo the major purpose ya kĩgeranio. Haya, tuthomaga tamu ithatũ. Nĩ ĩrĩkũ ya bata gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ? Gũtirĩ ya bata gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ciothe ikoragwo igĩthomithio maũndũ marĩa magacoka rĩngĩ nĩ magacoka mageranio thutha ũcio. No hakĩrĩ mũrutwo ũrĩa candidate, tamu ya gatatũ ĩkĩrĩ na bata mũno, tondũ nĩyo rĩu ya mũico, nĩguo ihenya rĩu rĩragĩthiĩ kũrĩkĩrĩra. Koguo nĩ ĩkoragwo rĩu ĩna bata mũno ĩyo gũkĩra ici ingĩ, tondũ ona angĩkorwo kwĩ hĩndĩ ũrakĩhanaga ta ũkwenda gũkoma hĩndĩ ĩyo, by the way, ona ndũmenyaga mekuo. Aca. Ona ũrĩa arĩa marendaga ta kũnegena me kĩrathi, ũrigagwo andũ aya marĩ o kuo, tondũ rĩu ihenya nĩ rĩũkire na nĩ inene. Koguo tamu ya gatatũ harĩ, no njuge ha tamu ya gatatũ harĩ candidate nĩ Nĩ ya bata ĩkoragwo mũno. Ĩ bata. Haya, haya, nĩgetha rĩu njoke kũrĩ SMS, ta twĩre atĩrĩrĩ, kũhĩtũka kana kũgwa kwa mwana rĩ, nũ na ũkoragwo arĩ na itemi? Twathomithirio na noguo gũtuĩkaga ona ũmũthĩ atĩ itemi rĩa mwarimũ rĩkoragwo rĩ percentage nini mũno. Rĩa mwana nĩrĩo rĩrĩa inene mũno makĩria. Koguo both are to blame, tondũ mwarimũ nake nĩwe wa kũgaidi mwana ũrĩa gũthoma na kũmũne ũhoro ũcio na ũrĩa akũhota ona gwĩthomera. No gĩthomo, ũhoro wa gĩthomo, na nĩkĩo ũraigua tũrathiĩ, bwana Kamau, nĩkĩo tũrathiĩ tũingĩre nyamũ tũreta CBC. Ũhoro wa kũgũa na kũhĩtũka nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrĩ very ũndũ ũtetĩkanĩrĩirio wega, kũgũa nĩ kĩĩ na kũhĩtũka nĩ kĩĩ. Na ngwĩciria nĩ kũrĩthiĩ gũgĩtuĩkage we nĩ wahĩtũkire mwena ũrĩa, o ta ũrĩa njĩrĩga haha tũkĩrana, nĩ wahĩtũkire mwena ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo, nake ũrĩa ũngĩ akĩhĩtũka na mwena ũrĩa Ngai amũrathimĩte nake. But generally, mũrutwo nĩ akoragwo na itemi inene mũno harĩ ũhoro wa kũhĩtũka kana CBC kũgũa. Ĩrarora kĩ mũno? CBC, ndakwĩrire, ĩrarora iheo, competencies. Niĩ ndeithĩtio na kĩ, na to twĩrĩka kwaria nawe haha, kũrĩ mũndũ ũyũmbĩtwo nĩ Ngai atuĩkage wa gũthaka, na ngĩkũne ngerekano ya mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge. Rĩrĩa njĩrĩga haha, ngwĩciria nĩguo Kipchoge akoretwo atũma twĩtĩe mũno. Ĩĩ, acinda. Kipchoge, na ngĩkwĩra ti professor, ndiraigua agĩtwo professor. Koguo Kipchoge rĩ, nĩ mũndũ ũcainĩte mũno, nĩ excelete mũno ũhoro-inĩ ũcio wa mathako. No kũrĩ angĩ nao ma excelire academically. Koguo rĩu ndũngiuga Kipchoge rĩngĩ o ũrĩa ekĩte kĩgerio, ndiũĩ kũrĩa athomagĩra, ũrĩa ekĩte kĩgerio, ndũngĩmwĩta failure atĩ tondũ rĩngĩ hihi ndahĩtũkire kĩgerio, ũndũ athire agĩthiĩ gũtuĩka kinya professor. Koguo nĩ o mũndũ aka excel na njĩra ĩrĩa Ngai amũrathimĩte nayo kĩheo-inĩ gĩake. Koguo rĩrĩ, ona nĩ ihinda rĩa mũciari kũmenya mwana wake kĩheo kĩrĩa Good, nakĩo good, kũrĩa mũciĩ. Good. Nĩ ihinda rĩa mũciari gũthomithia mwana maũndũ marĩa atathomaga thukuru, tondũ ti mothe mũtũthomithagia cukuru, kwĩ maũndũ mangĩ mũciari angĩonia mwana kũrĩa mũciĩ. He mũndũ ũroria haha atĩrĩrĩ, nĩ mũraheire ciana homework? Rĩu mũndũ no eyandĩkĩre mwarimũ mũciĩ? Well, ũngĩhota kwandĩka Kana mwarimũ ekũrehe mũciĩ rĩ, na ndiĩ hau thirikari ĩngĩkiuga atĩa, tondũ mwarimũ ũcio wakĩandĩka ahota gũtuĩka nĩwe ũrĩrehe coronavirus. Ndiũĩ kana thirikari nĩ ĩgĩtĩkĩrĩtie rĩ, no ũngĩkĩhota rĩ, ti ũru kũgĩa na mũndũ ũreka mwana tuition mũciĩ. Ĩĩ. Haya, he mũndũ ũretwo Mwangi kuma Naikuru, na Mwangi Naikuru nĩ aingĩ. Arauga, Kamau, twĩna challenge nene mũno ta gũkũ gwitũ. Niĩ ndĩrona ciana cihũrĩte shopping center. Aciari nĩ mekwendwo merwo bata wa ciana gũikara mũciĩ. Aciari, ciana itinerwo cinũke itũre mũng'etho, ciana itinerwo cinũke citwarwo gwa cũcũ na gwa tata, citinerwo cinũke itũre ciũrũraga bara na matatũ-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Marerirwo mainũke nĩ ũndũ wa corona. Na niĩ ndĩracaria mũtaaramu ũgwĩtwo Nyũtũ wa Ngũgĩ wa St Michael's Girls Keno agũteithie ũrĩa ũgwĩka na mwana rĩu e mũciĩ, no ti mwana kũrekererio athiĩ mũng'etho na kũu bara. Rĩu ũcio tiguo ũreri ũrĩa mwega, kana atĩa? Ũguo nĩguo. Haya, nĩgetha matikoge nĩ ndamathomera TV-inĩ. Rĩu rĩ, gũtiagaga ciũria ta ici. Bithi tũrarĩhĩte tamu ng'ima, na mwainũka, ciana ciinũka mũtigĩtie ciumia 3. Tiguo, Mr. Nĩguo. Nyũtũ? Nĩguo. Mbeca ici cia ciumia 3 rĩ, tũrakenda tũcokerio. Ndikwenda kuga ũrĩa mũthuri aigaga chendacho kwa mganga hakirudi, no ndĩreciria atĩrĩrĩ, ciumia icio 3 rĩ, no nĩ gwĩciria ndĩreciria, tondũ ndikĩrĩ na authority ya kwaria on behalf of the Ministry of Education. Nĩ Ndĩreciria meciria maku. Nĩ rĩrĩa maũndũ maya ma coronavirus megũthiĩ thĩ na andũ othe nĩ marahoya mũno ũhoro ũcio ũtuĩke wa kuona anja. Ndĩreciria gwothiĩ gwakinya handũ gũtuĩke rĩu mũrimũ ũcio nĩ watuĩka contained, ndĩreciria thirikari nĩ ĩkaiga macukuru macoke, ciumia ici ithatũ iratigarĩte ithiĩ ithomwo na igerio ciĩkwo, rĩu tamu ya tamu ĩno tũrarĩ ya mbere ĩthire. Ĩthire, ĩĩ. Koguo nĩ pole harĩ mũciari ũrĩa hihi ũreciragia no agĩe na ka refund, tondũ ndirona ta gekuoneka. Ndĩreciria ciana nĩ igoka ithomere tũbeca tũu twa wiki icio ithatũ icio iratigarĩte. Rĩu rĩ, ona gũtuĩka reke twarie tondũ no kwaria tũraranĩria tu, gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai rĩ, wakĩrwo ndĩ ũkĩneneha mũno gwacokwo, gĩthomo kĩahota gũthiĩ gĩtindĩkĩtwo gĩtindĩkĩtwo nginya na kũrĩa hakuhĩ. Rĩngĩ mweri wa ĩnana mũthiĩ wiki ĩmwe, Dithemba nayo rĩngĩ ũkorwo wĩ mweri ũmwe. Nĩ ũra expect ũguo? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, kũringana na ihinda rĩrĩa gũgũikarwo mũciĩ, na no gwĩciria o ta ũguo ngũgwetete, ndĩreciria hihi twahota kũnina wiki ta ithatũ mũciĩ, twĩrwo tũcoke. Hihi holiday ya ĩrĩa tũngĩrathire April wiki ithatũ rĩ, hihi twĩrwo tũthiĩ wiki igĩrĩ. Tondũ no mũhaka hagĩe na break, niĩ ngĩũrio between term ya First mbere term na na ya second term. kerĩ, getha ciana igĩe na that psychological, set, ya atĩ rĩu twaingĩra term ĩngĩ. Hihi term ya kerĩ nayo tũmĩthiĩ hihi tũkahinga, twage kũhinga harĩa tũhingagĩra, tũhinge tũceracereirwo. Hihi rĩ, tamu ya gatatũ nayo rĩ, tondũ hau nĩho ndĩrona tũngĩgĩa ihinda, tondũ ũmenye tamu ya gatatũ ĩcokete kũhingwo tiga candidates kĩndũ mweri 25 cia October, hihi ĩgucagucio ĩkinye na harĩa ũguo hihi November, hihi holiday ya December ngĩciria rĩ, ĩkorwo hihi ĩna ta mweri ũmwe handũ ha mĩeri ĩrĩ. No no meciria makwa, ndikĩũĩ ũrĩa thirikari ingĩkĩona Nĩguo. kwagĩrĩire. Nĩ meciria mega tondũ rĩu wauga ũguo rĩ, meciria mau nĩ mathiĩ kũrĩ andũ aingĩ na andũ aingĩ nĩ mekwanjia gwĩciria ũndũ wa mũthemba ũcio. Hena mũndũ ũretwo David Ng'ang'a, nĩ mwarimũ wa Gilgil Mixed High School, nĩ akũgeithia. Ndamũgeithia Arauga bwana. Kuita wanafunzi tuwapatie revision material kutakuwaje? Ĩhĩ, ciana ndũngĩta mwana cukuru rĩu. Rĩu nĩ nginya ciothe thirikari ĩkauga rĩu ciana nĩ icoke maikare thukuru. Mũciĩ nginya rĩrĩa tũkerwo. One okay, he mũndũ ũrauga mĩciĩ mĩingĩ gũkũ icagi-inĩ gũtirĩ thitima, gũtirĩ na njĩra cia ciana citũ igũteithĩka atĩa ciaya hihi gũcoka thutha kĩmathomo. No nĩ kĩ kĩaga haha? Nĩ muoyo wa mwana ĩ? Nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mwana ĩ? Kana nĩ mwana hĩndĩ ĩyo maragĩtindĩkana kũrĩa thukuru? Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, nyanjie kiugo kĩu gĩaku gĩa kerĩ, kaba ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũtegũthoma handũ ha ũgĩthome ũgĩte ũtũro. Namba igĩrĩ, ingĩenda kwĩra Wakenya wenzangu, nĩ tũtigage hĩndĩ ciothe kuona oro ũrĩa gũtekĩtwo. Gũtirĩ na thitima kũndũ kũmwe na ti kũingĩ, no atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kwĩna tũrĩndio, kwĩna minister araugire kwĩna lesson ĩrĩa ĩkoragwo rĩndio-inĩ, tũrĩndio na tũgĩkũra bwana Kamau twarĩ kuo twagwĩkĩrwo mahiga. Koguo Kenya nĩ tũrorage kĩrĩa hihi kĩho, tũgatiga kuona oro kĩrĩa No rĩu tũtarĩ ciana nakĩo. cia thikũ ici ciũĩ rendio nĩ ya rwĩmbo, cione kĩrĩa ici cia ũrĩa, eh? Ndwamenyete radio na kũmĩthikĩrĩria athomithio, ohe radio na rwĩmbo. Rĩu hau nĩho tũraiga atĩrĩ, desperate times call for desperate desperate measures. measures. Thank you, Na nĩho Mr. rĩu tũrĩ. Ta twĩre atĩrĩ Mr. Nyũtũ, kũrĩa kwanyu St Michael's mũroraga ũtheru atĩa wa ciana na thukuru? Ũtheru wa ciana na thukuru, thukuru yothe nĩ ĩrĩ system yayo ĩrĩa ĩhũthagĩra. Ta rĩu akorwo nĩ boarding section, nĩ gũkoragwo na boarding mistress in a girls school. In a boys school gũgagĩkorwo na boarding master ũrĩa ũgũthiĩ amenye, na kwĩ cukuru ikoragwo na matron, kana patron in a boys school. Andũ acio marĩ erĩ nĩ mateithagĩrĩria mũno kuona na kũrĩa ũrĩa kũrĩa ciana irakoma, dorms cihana atĩa, ũtheru wacio, na ũrĩa macoka kwagĩa ũhoro nĩ andũ a class teachers and what have you, nao nĩ mathiaga makarora ũtheru wa mwana kũrĩa kĩrathi-inĩ ũrĩa gĩkĩrĩte. But generally, ciana cia thikũ ici itikoragwo na gĩko ũrĩa hihi tene ciana ciagĩkorwo na gĩko. Nĩ moĩ ũhoro wa gũthera, no no mũhaka magĩikare makĩroragwo moneke nĩ mekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ruth aranjĩra Kamau, ngeithĩria director, ndĩrerorera Inooro TV ndĩ Kahawa West. Airĩtu nĩ aritũ gũikarania nao? Airĩtu nĩ aritũ kana nĩ ahũthũ? Airĩtu nĩ ega By the way, mũno. na ũikaranĩtie nao mĩaka igana? Rĩu itanatara rĩrĩa ndarutaga wĩra gwa thirikari, nĩ njikaranĩtie na airĩtu akwa mĩaka ikũmi, ũyũ nĩ wa 17. 17 years. 17 years. Na nĩ ega mũno airĩtu, na angĩkorwo kũrĩ andũ matũmaga ngoro ya mũndũ yambatĩre nĩ airĩtu, tondũ nĩ moĩ kũ appreciate mũndũ. Thĩna wao no kũ influence na ihenya. Ta rĩu airĩtu no magĩe, no makũrehere thĩna cukuru, tondũ thukuru nĩ a neighboring school nĩ kwagĩa na bunjo. Rĩu rĩngĩ akorwo nĩ a neighboring school ĩgere hau ĩgamba hoi hoi hoi, ũiguaga nao rĩu nĩ manjia kũnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu. Rĩu airĩtu thĩna gathĩna kao no kau, no nĩ akeni mũno na nĩ maiguaga marĩrio. Thĩna no ũcio tu wa kũ influence na ihenya. Airĩtu mũtige kũ influence wo. Mwaigua atĩ ng'ania na boyfriend, nawe ũkenda boyfriend. Mwaigua cukuru fulani nĩ kwagomwo, nayo ũkenda kũgoma. Cukuru fulani kũrarĩo sausage, mũgetia kwanyu tacio, na rĩngĩ mũtirĩ na ũhoti ũcio. He rwĩmbo rwa Kamaru nyendete mũno rũinagĩra airĩtu a cukuru. Ameraga mathome. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mwana gũthoma, tondũ ũngĩaga gũthoma rĩu wĩna mĩaka ĩyo na ihinda rĩu rĩa gũthoma, mĩaka ĩroka nĩ ũkerira. Na no nyende warĩrie mwana bata wa gĩthomo. Rĩu rĩ, ciana nĩ tũikaraga tũkĩmeraga, na rĩu nĩ ngũkiuga nĩ ũndũ wa arĩa tũtakĩonanaga nao, na ningĩ no meragwo nĩ arutani arĩa mamathomithagia. Ũmũthĩ mũndũ ũtarĩ na gĩthomo, rĩu ti rĩrĩa airĩtu gwatuĩkaga atĩ wĩ mũthaka ona waga gũthoma nĩ ũkona nĩ ũkahikio nĩ mũndũ we ũthomete. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka bwana Kamau, na airĩtu aitũ nĩ tũmeraga ũguo. We ũkorwo wĩ mũndũ ũranyita E ĩrĩa ĩtagwo nĩ andũ E, nake mwanake akorwo aranyita A, etĩkĩre gũthiĩ kũhikia mũndũ wa E, tondũ rĩu rĩ, ona lighter note, ona mwana ũrĩa mũngĩkĩgĩa gatagatĩ rĩ, ndangĩkorwo e mwana angĩoya jeans acokere cia nyina rĩ, rĩu kana ona ciatukana rĩ, ndarĩũka atuĩke A material. Generally no mũhaka mũndũ wothe agĩe na gĩthomo, tondũ gĩthomo kĩna bata, kana nĩ biacara ũrĩthiĩ kũruta, kana nĩ kana nĩ wĩra wa kwandĩkwo ũrĩthiĩ kũruta, gĩthomo nĩ ũrabatara. Ũguo nĩguo. Na ndũngĩringithania mũndũ mũthomu na mũndũ ũtarĩ mũthomu. Ũngĩmarora, you can tell the difference. Ũyũ nĩ mũthomu, No ũyũ ti mũthomu. Na amwe nĩ kũrega maregaga. Niĩ nĩ njũĩ maigana ũna maregete na ũtũro wao ũgathũkana. Ũgathũkana mũno. Nĩ mũraheire ciana homework, nĩ mũrekire wega Mr. Nyuto, no ĩkũmakwo nũ nĩ kĩũria kĩrorio. Homework nĩ magũcoka, ciana igũcoka cukuru ihinda rĩa gũcoka rĩakinya, tondũ nĩ thirikari. Koguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa ona macukuru mekaga nĩ atĩrĩrĩ, homework ĩyo maneirwo rĩ, actually mũgĩũka no twage kũmeterera gate-inĩ, no no mũhaka mwana ũcio cukuru imwe nĩ ithiĩ igaiga wakorwo ndũrekĩte homework ndũrĩkĩtie, anga ona no mũciari no agĩtirwo ĩ, oke mwambe mũgĩcoke nake ũkarĩkie homework. Homework. Tondũ hĩndĩ ciothe watho ũngĩkĩrwo na watho ũcio wabunjwo hatirĩ na consequences, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmĩrĩra watho. You know? Ta rĩu ona gũkũ bara-inĩ kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ona wathiĩ wahingĩrĩria arĩa angĩ ngari, ona no ũpaki ngari bara wĩkĩre jamu na andũ othe ma atĩ gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo rĩ, mũndũ angĩthiaga ona ũngĩethaga parking, wathiĩ wakora wamenya ngũthiaga ũkamĩiga oro hau. Koguo no mũhaka hakorwo hena consequences, na consequence ĩmwe ĩngĩkorwo ĩho ya kwaga kũruta wĩra ũcio rĩrĩa tũgũgĩcoka cukuru, nĩ rĩngĩ mwana no agĩ mũciari wake no etwerwo atĩrĩ, ũyũ tondũ ndakĩrũmĩrĩire ũrĩa erirwo rĩ, na wĩra ũyũ warĩ homework ndwarĩ school work, ndũgĩcoke nakĩo nake oro mũciĩ Akarutĩra agagĩkĩre wĩra wa mũciĩ o mũciĩ, Arĩkia. Arĩkia ndũgakĩmũrehe. Ĩni. Nĩ ũrĩ wacemania na mwana mũng'athia? Gwĩ ciana ng'athia. Ĩni. Rĩu mũndũ ekaga atĩa na mwana ta ũcio? Rĩu rĩ, mwarimũ nĩ agire na thĩna bwana Kamau nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo child right. Tondũ ta ũrĩa ũĩ kĩboko nĩ kĩagiririo. Ndũngĩhũra mwana kwa ngerekano, na ndirĩ haha kuga atĩ ciana icoke cianjie gũcoka kũhũrwo. Koguo rĩu mwana mũng'athia rĩ, nĩ agiaga mũno mwarimũ, tondũ rĩu rĩ, no ũmwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, wakorwo ndũgũgĩka ũrĩa kũrendeka gũkũ rĩ, rĩu no ũgĩthire oro mũciĩ, mũgĩũke na mũciari, tũkĩmenye tũgũikara atĩa, tũmenye kana tũrĩhũthagĩra mawatho maku we, kana nĩ mawatho ma cukuru marĩkĩhũthĩkaga. Tũgĩe na kaũndũ ga gũgĩcokanĩria, twĩrane twĩ hamwe na mũciari nawe wĩho, tũgũgĩthiĩ na mbere atĩa. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Karatu nĩ akũgeithia. Ndamũgeithia. Kama ũgeithia mwarimũ Nyuto mũno nĩ wa gwitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoro Pesa, Njoro Mpesa nĩ wa Murang'a, njĩra wĩ mũndũ wa bata kũrĩa Murang'a. Thank you. He ngũgeithia mũno. Wa Monica wa Kariobangi South ararigwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ twerwo gĩthomo kĩ online rĩ, rĩu nĩ tũgũrĩre ciana thimũ na kompiuta, na kaĩ aciari nĩ mũkũrũtũnga ĩ? Nĩguo mũndũ wa Monica aroiga. Good morning, good morning. My name is Gichuki from Naivasha. Gichuki nĩ ngũkũhũrĩra wona ndoima studio. Schools ciarĩ ihingwo mweri 8 wena. So 21 days. 21 days savings by boarding schools. Nĩ tũbeca twega. Ũngĩtara rĩngĩ o mũthenya mwana nĩ ahũthĩraga Ndiũ ũrĩa mbeca iria ahũthĩraga, na ũgĩtara tuge rĩngĩ o mũthenya mwana wĩ boarding nĩ ahũthĩra ciringi 300 rĩ, kũragĩtuĩka icio nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ Ndũng'ũ wa Kanji wa Kĩambũrũrũko Mũthai arauga mbeca icio no nginya cingĩhũthĩka wega, no wacio ũkamenyeka kũringana na thirikari ũrĩa ũrĩa ĩgũtwĩra. Mũndũ ũgĩtwo Humphrey Mwangi kana Baba Marion kuma Keno aranjĩra ngoithie mũno. Ndamũgeithia. Wĩ jirani yake St Michael ĩkoragwo opposite harĩa ikaraga harĩa Andos supermarket kũrĩa mwena wa Keno. Na hau neighbors. Nĩguo. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ciana citũ cia class 8 ciĩ day school maratigire mabuku cukuru, marokire matarĩ na mabuku. Rĩu rĩ, to tũgĩcokire kĩrathi tũkĩgĩra mabuku. Rĩu rĩ, wa primary ngwĩciraga noguo ũngĩmũtara atĩ ũyũ ciana irokire itarĩ na mabuku, ciratigire mabuku thukuru. No day school githĩ ti cukuru ya gũthoma na kũinũka? Mwana angĩtiga mabuku cukuru atĩ? Na ngwĩciria he handũ hihi hatakĩrorirwo ciana ikĩinũka, nĩ ciabataire gũkĩrorwo igĩkorwo na mabuku, na kũhĩtia nĩ kwa njamba. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia, gũtirĩ mũndũ perfect. No rĩu hihi no akĩamenye ũrĩa angĩaranĩria na administration kana management ya cukuru ĩyo mwana wake athomagĩra, nĩgetha amenye kana no akĩnengererio mabuku mau kana nĩ ngĩti-inĩ, kũringana na mikakati ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ cukuru ĩyo mwana wake athomagĩra. Haya, kwĩ igeranio cia project, githĩ tiguo? Ĩĩ. Ta rĩu nĩ mũndũ mũranjĩra haha we nĩ candidate na Kamau, I'm a candidate taking agriculture. What will happen to our agriculture project? Agriculture manjagia gwĩka atĩ tene? Ĩĩ, manjagia kũhanda indo tene. Rĩu rĩ, maũndũ macio rĩ, rĩu icio nĩ maũndũ marĩa tũkugĩte desperate measures, nĩ ũndũ wa desperate times. Rĩu ndĩreciria no mũhaka arimũ a ngirigaca thĩinĩ wa macukuru rĩ, mamenye ũrĩa mekũ na non teaching staff a macukuru marĩa mamathomithagia. Wakorwo nĩ mĩmera ĩrendaga kũneagwo maĩ rĩ, ĩgakĩneagwo maĩ, tondũ ndĩngĩrekererio atĩ ciana cietererwo kinya rĩrĩa igoka getha imahe maĩ. Koguo tũu nĩ tũmaũndũ tũnini twa cukuru kũ manage internally. That is, ĩyo nĩ management ya cukuru ĩmenye atĩrĩrĩ, project ĩrĩa ya agriculture rĩ, ĩgũthiĩ na mbere atĩa in the absence of students, ciana itikanoke ikore indo ciao nĩ ciakĩũmire kana maũndũ ta macio. Ciana irakuire indo ciothe kũrĩa ta kwanyu kana Mũno mabuku. Mabuku, eh? Mũno mabuku, tondũ indo ici ingĩ matirakĩbatara gũkuĩra mĩkondoro na nduu na mĩrĩngĩti. Na ciana nĩ ciyanaga mũno cukuru. Ĩĩ. No rĩu rĩ, macukuru nĩ mageragia maũndũ maingĩ ta kũmark. Actually thukuru yothe thĩinĩ wa bũrũri rĩu wa boarding school no mũhaka wakorwo nĩ indo cia mwana, uniform na personal effect, cimakwo, ciĩkĩrwo admission number ĩtegũtharũka, nĩgetha ona mwana na ĩkĩrwo handũ hatangĩ hatangĩeherio. Handũ Tondũ haroneka. Ta rĩu cati rĩ, ĩngĩmakwo harĩa kĩanda rĩ, mũrutwo, tondũ nĩ mũrutwo akorwo e mwara mũno gũkĩra kinya mwarimũ. No hatinie. No nĩ egũtinia. Na agathinĩkĩra. Kana ongerereka kana athinĩkĩre, rĩu ndũkanyona. Rĩu maita maingĩ cirekĩrwo maka haha ũguo kara-inĩ, tondũ rĩu ndũngĩka kana ndũngĩmĩruta. Nĩguo. Ndũngĩmĩca- yeah. Aya, thengiũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. He mũndũ ũrauga atĩa ũyũ? Arauga atĩ maratigire mabuku roka-inĩ. Ngwĩciria hau wagũtiga roka-inĩ, mũciari no ũthiĩ cukuru na woe mabuku ma mwana nĩgetha agĩthome. No wa mũico, ũgĩtũta ũkĩheanaga ciugo cia mũthia cia motaro nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrauga, Kamau, niĩ ndionaga bata wa gũthoma. Baba witũ athomire agĩthomera wĩra wa accounts. My father is an accountant, but he's jobless. Niĩ ndionaga bata wa gũthoma ne form 4. Aroraga mũciari akona mũciari nĩ mũthomu na ndarĩ wĩra, akeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo baba ndarĩ wĩra rĩ, niĩ nĩ niĩ ngona wĩra? Mwana ũcio ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, baba wao no akorwo atarĩ wĩra wa kwandĩkwo, na by the way wĩra to kwandĩkwo, no ndĩreciria atĩrĩrĩ, mũciari ũcio e wĩra arutaga na akaũruta very smart, smarter than mũciari ũtathomete. Na nĩkĩo mwana ũcio form 4, tondũ e form 4 na nĩ akoretwo akĩrĩrwo bithi nĩ mũciari ũcio araiga ndarĩ wĩra. Mũciari ũcio kaũndũ karĩa ekaga rĩ, nĩ njũĩ nĩ akarutaga na njĩra njega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtathomire ũguo mũciari wake athomete. Koguo mwana, gũtirĩ mwana ũngĩũka atwĩre atĩ gĩthomo gĩtirĩ na bata. Actually gĩthomo kĩrathomithanio toguo kũgwetete na CBC ĩkendwo yũke nĩgetha mũndũ wothe akorwo e self reliant, ũhũthĩre gĩthomo gũ create wĩra, ti weterere atĩ no rĩo Ũkandĩkwo ũga-create-ĩrwo wĩra wĩra. nĩ andũ angĩ moke o makwandĩke. Ona acio andĩkani rĩ, nĩ gũ create ma create. Aya, uga ũhoro bwana Nyũtũ, ũcoke kũrĩa Mũrang'a. Ĩĩ nĩguo, thengiũ bwana Kamau nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twakĩaria. No njĩre aciari mathiĩ na mbere kũ-guide ciana ciao irore program icio thirikari ĩrekĩrire TV-inĩ na radio-inĩ. Na ũrĩa ũkũhota gũthiĩ na kũu Kenya Education Cloud, nĩ mathiĩ kũu mathome. Ciana nĩ itigũtuo nĩ holiday, nĩ ikorwo meciria mao marĩ gĩthomo-inĩ, na gĩthomo gĩtikanerwo atĩ no kĩage bata ona andũ mangĩaga mawĩra. Thank you mũno. Haya, thengiũ mũno. Ndagũtwara ihenya ona ndinakwenda ndagĩka ĩmwe ya kũnyua maĩ. Thengiũ mũno, Mr Joe Nyũtũ wa Ngũgĩ kuma St Michael's Girls Keno kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwana ũyũ ũrauga atĩ ndegũthoma atĩ tondũ baba wao nĩ athomire na ndarĩ wĩra, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa njiguaga Gĩkũyũ gĩkiuga, mũnyaka wa mũciari tiguo wa mwana. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ maroka gũtenderia makĩria ndeto cia coronavirus mena ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Kĩndũ thũire no mehemehe.